Gavana ino neo ECD ndiramenya mundu wa mitambo kurathi atia he cukuru ungi gavana uraheire ECD wetagwo Murengeti no ratuhe contractor mwega muno tondu riria nairwo marwa wiki igiri thiru gavana ni akite kirathi na rorete kuhakarangi within 2 weeks keito ria gavana ruhi kura Murengeti primary school mundu wa mitambo kirathi kia ECD gia kindu gugwitwo Murengeti na kio kiu ni giakitwo ni kurika kirarika undu ki gavana utuhete thini wa mwaka uyu thini wa kira githomo kure gwitu mwamenya wodi itu yabitie kure maguo githe muti uguo na kuo maguo contractor muthenya wa ira niguo arambirie guita material cia gwaka ECD center na tutiraka kirathi ungura kirathi kia gavana itu aratwakira kirathi kina PP1 PP2 na gatagati agekira ofisi ya mwarimu wa nathari na kio kirathi kiu agaka kioro ndio kana gutwikirira mundu wa projector ndiramenya ni atia kurathie hena kioro ino ni wathie kuria ni twakite irathi citura ciaka na tugaka modern toilet cia ciana cia tuhi na twana twa tuiretu na tuhandu ha mwarimu ha kurugama kana gwiteithia ugacoka gavana ugatwakira micuha ya twana tu cukuru ciothe twagweta gutire nathari itari na micuha mithemba maita matatu hura gavana witu ruhi gavana ciana icio otogwa igwa ndungata wa geikuruka ciana citu gavana orucini ciana icio cia nathari gutire mwana utanyua ikombe gia curu wa vitamin hura gavana ruhi nauma hau oro wigie kunyua curu ciana icio citu ni nyuaga bagiti ya iria muthenya wa Thursday keiture gavana ruhi giti horo wama gavana witu gitogwo kinyire hau na tugukunyitirira undu ungi gavana twikire thini wa wodi ino ya bibilioni kuma ndathurwo ni ndaruyaga na nduvi na ni moyo guo na ngithie na nduvi gavana anake itu ithu twakuagira rungu rwa nyumba ciene kana nduka ciene kwaura ni kutwingira tukaingatwo no gavana ndagukora ni waheire boda shade ya kundu gwitagwo Murengeti no rahe boda shade ya kundu gwitagwo Garariga haria tweta ha Kifunja ino ni boda shade ya haria ha Kifunja na hau thutha wayo gavana nduguci andu ni marona ni ungianenehia biceo andu ni marona kundu kwina ngirini hau naho ni uratwakira kindu gitagwo Bibilioni People's Park iri uratwakira ati andu aya gavana gicagi iki giothe kinyitanite ona guikigwa gwikirwo magongona chairman witu no heanaga kiharo haha andu moka gwikira magongona ha no haria paki yo urona tuhandite nyeki ira ni paki turaka turamba gweterera andu aitu nyeki ikindire niguo tuke twake cioro twake tumike kindu gitagwo beautification twikire mahua twikire ite twikire micuha ya ciana na kundu andu marioka makahuruka magekira magongona na mwisho gavana twake kindu gitagwo social hall toko itu gutiri horo ya muiki ya ukoro ikiro magongona hau naho twikire social hall na project yo twambiririe gavana nyeki neturekitie kuhanda netwikirite boda shade na hau mwena wa kindu gitagwo People's Park gavana ahuritwa biashara gavana na ni nguhoete na ni njui ni ukuhe thini wa department ya trade tumakire modern stores kana tu kioski andu itu mendagirie hau muthenya wa kiumia andu matwa kumagara mathwikara hau andu itu makaonagwa kuhura biashara gavana undu ungi gavana otwikire ni kuma ndathurwo gavana guku gwitu gicagi kwi watho umwe ndungithikana tupurotine tutu twitu tondu twa 40 by 50 by 100 tutikirite hau tutwaraga endo aitu kaburi tugeta ka Garariga na ngithurwo kaburi kau gavana twahoyaga Ngai micie hau matikahinge gate andu itu mone gwa gwiteithia kana itu horo ama no kuma miaka yo thuritwo iri twina gavana ni twakite kioro kiria murona haria ore gavana ruhinu rwa wiro ucio kogwa andu itu gavana twabigwikira magongona na itu haria kaburi-ini tutiraconoka aciari tu marona hakurugama na hagwiteithia gavana Ngai akurathime ni wiro ucio mwega gavana wodi yakwa etuburi twiri kamwe tuhakanite na mheshimiwa Nduta haria Rimuru kale getagwo kaburi ka Rimuru andu aitu kau gakoragwo Bibilioni nako goka guthikwo nginya andu akuma Karaji andu akihingo nako gatirari na kioro ndakora gavana araheo kioro ta giki na nikiriku koguo twakite cioro igiri cia tuburi ura gavana witu ruhi na nikirwe turathi na mbere tukiugaga irio tutirenda siasa ni hinda ya kumurutira wira tungigakinya hindi ya guka inyinyi mugatumakira kigerio gitu gavana udungi ukoretwo we challenging uko gwitu gavana na ni wega kuga ona kura Murengeti ni uratwakire boda shade igiri inyitithanitio haria ndakuagira tondaugire ngari hawega naki kogwa na kiacio muthenya wothe matiraurirwo tutigitie boda shade igiri gavana nduike wa kurikia thukuru ciakwa cia primary school ya Bibilioni ni thukuru 6 na already gavana ni uhete ECD
ndikitie ECD igire ya gatatu ni kurekera arika iyo gi contractor ni araigira koguo gukorwo njakite ECD inya ngakwihoya tonwe baba wa county ndikigongona ini giki ungindikira ici ingĩ itigarite ni mwena wa githomo gavana ndire ECD ingĩ ngwenda to gukorwo tuhingie mathukuru makwa mothe wa mwisho gavana tugo munini he kindu kimwe thoma he muthuri wa andu aitu kuku kanitha-ini waitu wa idi tugaga wendo tuike munene winyihie wathike utungate ndo thekiheo niki gavana ni unyonetie uhoro wigie you are down to earth muthuri ni athomithitie kwinyihia anokirirwo ni ajumbe itu akahurwo na madare agakero agacokeria mundu gavana ngai aturi akurathimite na nie ngiuga ngwinyihia tawe karaiti uguo hondo witu tondu thomaga thia thutha muthuri uriku gavana uhoro wigie basari guku gwitu githurwo basari aheanagwo rita rimwe gavana na ni ndari kamiti-ini ya basari ya hindi yo ya MC uria wariho no gavana kuma ndaigira we twi nawe tuoka kuga tugicenjia watho tukiuga basari itu turiheanaga maita 5 he mwaka hura gavana witu ruhi gavana biseri urona haria tuheanagira basari nja ya kanitha uyu ino ni nja ya kanitha basari itu ya muico iriga ya kuheana andu magakinjira atiriri gavana toru tu third term ciana ni nyingate makauga umuthi ungiuga mande ngagira fomu cia basari kana itiguo he aciari aya ati no makene gavana undu ungi gavana twikite thini wa wodi ino kuma twaingira gavana uhete bebe maita mana bebe fertilizer na miti ya kuhanda kuri gavana ruhina bicero na gavana niwe kiheana sheki na arimi itu makinuka na bebe nituheanire kiharo giki nituheanite hare hacifu witu nituheanite kura murengeti tugathie matura mothe tukihutagia arimi itu atumia moka mundu kana muhuko wa fertilizer wa kilo 10 na keki na tusui na tusui mukwenda tungi arehe gugu kiharo giki ambere ya shirika aya gavana no aigua undu ungi gavana twikite thini wa wodi uyu utuonetie ndire ndoka ngakurehera kandi ya harambe rira munyona agiumagara harambe-ini mutionaga ni ndiaga kundu kwina ndu ciamani ngoragwo nyiteirio ni muthuri uyu aka make sure ni anengera kanyamu ngota guka kuri inyui tondu ni na nike muonaga ndi thutha muthuri uyu athiurukaga tondu mukanyona ndi kuu ni ndo icio ngoragwo ngimatha ciamani na ni nguhuragira thimu ngakwira tondu wodi ndikwenda kwaria mawira mangi ndikwenda gutangatha mothe tondu ona nduta ndorete ndikwenda kuona project ikirite hau ndigani kwe gavana age kuheki no gavana no njirire ati hare haitu harubathi gavana nurajiri ni ukuhe kioro twake modern toilet tondu andu acio ahuria biacara watonyera gavana hatire kioro gia gwiteithia mathia nduka-ini ciene kana ti uhoro ama na ni urajirire hau na murengeti urajira ni ukuhe gavana he kindu kimwe tu thini wa githomo kina thoni muno ndathurwo ni ndakorio thukuru wi haha thibitari-ini witu o hau next witagwo thukuru itu wa Bosco Polytechnic ni uhoro wa mandu aitu na thukuru cio wambitio tene hindi ya muthungu no gavana thukuru cio witu nginya muthenya wa umuthi ngitonya ndakorio thukuru cio ina ciana 16 gavana tukinyitana na mwarimu uria wi kuu niwe secretary wa basari gavana tukinyitana na committee yako ya basari na ngithie ngiaragiria ciari ngimera wenda gutwara mwana Bosco uke ofisi yakwa ngwandikire marua uthie utwarire mwarimu mwana atonye cukuru tweterere basari ya Kimani Wamatangi gavana thukuru witu muthenya wa umuthi ni twika tailoring haria kuri na andu maratuma ndiracoka ndirathie ndirakora kambuni itagwo Safaricom Foundation tunyitanite na anake amwe guku turandika marua turaheo macini ya engine niguo anake tumareka mechanic turahiro macini ya 500,000 ni andu a Safaricom na gavana thukuru cio witu muthenya wa umuthi wina ciana 76 the current state riu kira kiratuma ciana citu ciure gavana tondu irathi imwe cie hau andu aitu ni cia mbao gavana na ni mbao cia kuma tene kana ndahenania riu gavana ungiuka ni unjehererie thoni iyo tuthari irathi cio gavana na uheige igiri ni mwena wa githomo ndoka ofisi yaku ndukaheage kindu kingi ukahe basari tuhe aciari aya ciana ithome to tukorwo twi mbere thini wa maundu ma githomo gavana witu undu ungi ndikwenda gukiria hau gwenda kuga atiriri gavana thini wa maundu mangi uhete ni twokite bara nyingi bara ya Kangima nituko tutumiakite na ngakwihoya he bara iha thutha wa kanitha
Ungiririkana bara yo na ya gwa chairman ungihe matinga urugame hauge ni wandigira matinga ningiroka rucio nyumire njikire gambuti nyumire bara twambi gutura bara koguo governor we kiugo gia bara we no we ukigweta na matao mario tuire warugama no kwaria ciugo icio Ngai ndakimurathime amwende na amuturie nitukunyitira Wamatangi nitukumuhoera tondu mundu mwega governor wakwa wa muico gika introduction kwi muciari umwe guku na muciari ucio ni ngungeta aria metagwo ngungeta muciari ucio ni mutumia utari na hinya wa guthomithia mwana wake no ni ukaga ofisi yakwa o muthenya agathiuruka guku tugetha wero wishers na mwanake mwairitu wake aretwo thukuru kuria Nyeri governor na muciari ucio oka athiurukite kwa akihoyaga mwana hoya ndari wira governor ngakwihoya governor ungitikira muciari ucio rugama ukanginya haha no hiuhe muno mutumia governor ungitikira tu tumunyitirire tumuhe scholarship ya muiritu ucio wake ni njui maithori make no atie guthiuruka gicagi giki akiheanaga kandi cia gwitanira itega indi muti uhoro wake governor muciari ungi munyitirira ni no njigwe ngenete na geithia governor niguo aringwo ni tha ciaku na maratathi ma mwanake wa muiritu wake ngera governor ne governor winyihagia ni mundu wa andu othe governor ungi ndore muciari uyu no njigwe wega na Ngai akurathime tondu ni wetikira ikarathi haria undu ungi governor ngugucokeria ngatho on behalf of this church nitogwa chairman auga nindokire twari ageni governor njuno wa kuririkana tutianinite mieri iri kuma twathurwo kana tigo chairman gikorwo ni chairman wa development mena chairman na thuri metagwa kamuti-ini rugama hey to appreciate muthuri uyu baba wa Jeremy mitumuhure ruhi agora akijerema ndawikira kaburu haha iga riari kumaremera rimejere kumoda ciari mbeca nyingi ngiuka kuri wega ndoro rari kugira kanitha ndoro ikaihura guku na umaramini no muthenya wa muthi kugerera kwina itagi kwisi andu matina nyita riari heanitwo ni gavana witu Kimani thutha waku ni gwenda gwika introduction nini nyambirie na mutumia wakwa tondukire nake ukahaha maidia o hiuhe mwena uyu etagwo Wangari wa ireri ni nie na tukiuma rucini ni ekunjirite ni muhonoki na we na Jesu mendugu na ni ndamwira tungikora thingi njire rure mutumia ungi no we ingithura tondu mutumia mwega na ni wa magegania Ngai akurathime rucio ngi governor ni ngwenda gwika introduction ebia governor one oguo tuli arathime na twana twiri governor no kura kanitha-ini gwitu kuma no nduguthia na mbere wa brigade tuona tondu ni amwe brigade tutikumatiria twakiuga makinyitire mwena wao Ngai akurathime maidia na gwike wega nducio ngi governor ni ngwenda gutambura MCA cia aria turutaga wira nao ni ngumera moke haha tumeke introduction kwa njira nini to governor he andu arathie na Ngai ni ekumurathima na kamwira mokite witu rugama municipal manager geithia andu ayo guo ni muigua kindu gitagwo muthubari ni muigua muthubari tene governor ni ekwaria hau hebia iheanagwo cia muthubari ni thirikari na tene turari muthubari wari muru tukanyitithanio na rari kwa mheshimiwa Kinyanjui egio na tene twari na muthubari twanyitite na rari no governor witu ingira ni undu wa wisdom uyo muigure chairman auga akimenya rari magena muthubari wao tutie kuganaga mbia citu nao agituhe muthubari no rugamire muthubari ni muthuri uyu wa kure witu ndia etagwo Mr Kamau na ni muthuri mwenyihia na muthuri tare maundu maingi undu ucio ngi andu ngwenda gutambura kamwira MCA mokite liaison officers o haria muri rugamai mwiki andu guo mahoro iruhi acio no mateithagira governor guku ni andu bilioni na Ngai amarathime andu angi ngwenda gutambura timu yothe ya governor rugamai mwiki andu guo timu governor mahoro iruhi ni gwitiga ukaganira witu andu angi ngwenda gutambura ni vice chair witu wa muthubari Marian stand and wave
kau kairitu niko gavana heire koge vice chair wa Murufari na akira twaneire chairman tu wa Murufari ni akunjirite heane apology ciake ni mundu uria waturaga guku MCA witu witagwo Macharia wa Kimani muhure iruhio na atariho ucio no turugamire mona wa Murufari to ni ndaugaga ndaigira arebe twacindanaga nao no ga make sure o mundu na hakwinyitira areretwa kanjeri gide ndakiri haria thutha vitu tiacindanaga nake na stand gide ndakiri guku gavana undu wa muico atwikire wega kanitha uyu na ni njui muthi ni ugwika wegega Jeremy rugama ni wekire wega ni kuhe mwanake Uira mwanake wa kanitha wa ithe wa ngwaci muhureire gavana Ngai akurathime gavana tono akiona jenda ti ndugamirire eki wira-ini kana ti uhoro ama gavana ungijoera atumia eri tu kana atatu umahe wira mahothage on your behalf ira moka kanitha uri koragwo wi gukuona wathoma gatundu wathoma thika kwa mundu gwitwo Mose wathoma kwa nguru akameno muhothi waku nuri kinyaga ha koguo gavana ungijoera atumia na aya mativuraga wira gavana ni andu mekana ni muthura wira ona wako hata ni muregete ona wa ofisi mutikire athomu ta mundu gwitwo pastor witu the pastor witu ti graduate so gavana ungijoera andu igana ona guku nini njui ngiuka tugiuka kumera tuge Wamatangi miaka 10 matikagararia andu angi ngwenda gwika uka MCA my fellow colleagues niguo ndimwike introduction to gavana ni araumagana mahoreire ya heshima yothe mokete ndu wa gavana witu na magoka ndu wa wendo wakwa tona ni mwandu makuria ni ndathire ngiiguithania na andu na ngigia na arata moke manyitire kanitha witu na matuhe mbeca pastor witu. Karibuni sana ukai Wadani agocwo kuragwo gwathĩkanĩki na nĩ igongo na kana ti horama mũndũ no agwete rĩtwa rĩake na wodi yake nĩguo mũrathimwo na wakĩria hau twĩ kĩgongo-inĩ twambĩrĩria haha.